Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Cause it's breaking news kũhana ta mwĩroreri witũ wa Jos Kenya Official TV o rĩngĩ njĩtĩkĩria nyingĩre thĩinĩ wa mĩtambo ĩno nĩgetha thiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na atĩ ngĩhoka atĩ wĩ thayũ, thayũ wa Mwathani o harĩa ũragĩthiĩ na mbere gũ-subscribe thĩinĩ wa ceceni ĩno ũtagũtigithia, na niĩ itakũnoga ngakũrehera mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Na nĩ atĩ tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa Facebook, ndeto njerũ o ĩrĩa ĩkenetie mũingĩ nĩ ĩkoretwo yauma, nĩ atĩ amu mwĩrĩ wa Jeff Mwathi o ũrĩa wakorirwo wathikwo, nĩ atĩ rĩu nĩ wĩrĩkanĩte nĩ ũgakorwo ũgĩthikũrio mũthenya wa Friday. No kĩririkane o wega, ndũmĩrĩri ĩno kana ujumbe ũyũ ũkoretwo umĩte thutha wa ũrĩa nĩ IG, Inspector General wĩtagwo Japhet Koome, nĩ akoretwo akĩingĩrĩra thĩinĩ wa gatagatĩ wa ũhoro ũyũ, na ningĩ nĩ akoretwo ahoya ũrĩa nĩ Martha Koome court order ya gũkorwo magĩthikũria mwĩrĩ wa Jeff Mwathi nĩgetha gũthuthuria zaidi ũhoro umanĩtie na gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. Na ũkĩririkane wega, o ũrĩa nĩ person of interest nĩ akĩrũgamire ta DJ Fatxo, na ningĩ ũgĩkorwo atĩ tondũ nĩ akorirwo akĩgwa thĩinĩ wa nyũmba yake, na ningĩ nĩ makoretwo magĩthuthuria thĩinĩ wa phase 1 na gũkĩmenyeka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi nĩ kũragwo oragirwo, na ningĩ thĩinĩ wa phase 2 no harĩa rĩu magĩthiĩte na mbere gũthikũria nĩgetha makĩmenye ũhoro ũkiumanĩte nakĩ. No nginya wa thaa ici nĩ wega ngũmenyithia atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo ndakinyĩte kwaria, na noho hau rĩu tũgĩthiĩte na mbere kũrora kana nĩ egũkorwo akĩaria ningĩ maloya zake kana kwaria ũndũ wothe umanĩte na Jeff Mwathi. Ndũkome mĩtambo-inĩ mwĩroreri, tondũ haha noho tũkũrehagĩra mohoro mothe tũtagũtigithia. Njĩtagwo Uncle Jos, tũkonana kahinda kangĩ gatarĩ karaya.